Kieha na maithori nikireketia kuhura kambi guku ngenda-ini cia ukinyaniria hamwe na ceceni cia umemerekia thutha wa mumemerekia umwe wi gatu kuhuruka na njira ya Kiriga. Na before ngumenyithia uria kurathii na mbere ri na gitumi kiria gicungiriirie gikuo giake ri, ndakuhoya na gitio witikire gusubscribe, share na ndukariganwo kuhihinya gakengere. Akenya aini amemerekia hamwe na mashabiki ni matigetwo na kieha na maithori kiondo rita thutha wa mumemerekia umwe wi gatu gukua. Mumemerekia uyu na uria ni muthekania uroikaine ta MC Jagathi arahurukire o wiki imwe before igongona riria arabangite ria kurigoria VCD yake ya rwimbo iria irari ihanike kiumia giki giukite. Kurerikana ati MC Jagathi arari wira-ini wake haria arendagia nduka, na kuri muthenya wa Saturday ari wira-ini ni aringikire na ndagika ya mutumia wake kumuguthukia thibitari makirwo ati ni ahurukire before mamukinyitie. MC Jagathi ararutaga wira redio-ini ya Radio Maria iria ikoragwo irugamiriirwo ni kanitha munene wa Catholic. Ndetano yake ha ĩrĩkĩtie kũhithũrio nĩ mũmemerekia wa Kameme TV ũĩkaine ta Ngũgĩ wa Karanja, harĩa aihũirwo nĩ kĩeha na maithori augĩte atĩ akambakagwo na kĩrĩro. It's with sorrow and humble acceptance that we announce the passing on of one of our own MC Muthee Jagathi as he was formerly known. MC Jagathi, he was a co-host in a show, Gospel Tours on Saturdays. He went to be with the Lord on Saturdays, 25th May, and his send-off will be on 4th June at Kiangage. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. Ndeto ni yamũkĩrĩtwo na kĩeha na maithori maingĩ kuma kũrĩ mashabiki make, harĩa mategwĩtĩkia maugĩte atĩ may he rest in peace. The world is not our home. Ugenake augate, unbelievable. But we can't change anything. May his soul rest in peace. Unake augate, rest in peace, bro. Ulikuwa tu na roho safi kama ya rasta. May Jah keep your soul in heaven. Ugenake augate, nakumbuka alikuwa amenialika eventi yake June 9. Unake adika na kugate, you introduced me to radio broadcasting and film industry. You kept telling me to push on. Death is cruel. Unachukuaje my colleague? MC Muthee Jagathi, ungekuwa atĩa maorĩrĩ tũraharagĩria raunchi ya nyĩmbo ciaku? Agĩkĩra imoji cia kũrĩra. It's not easy to say rest in peace. Ũngĩ nake auga atĩ may he so rest in internal peace. Woi Ngai, peace peace to her wife and children na family. Aki, Mungu kumbuka hii kijiji yetu. Woi Mwathani, tuohere ni twahera. Rakarũkwo tu Ngai. Agekĩra imoji cia kũrĩra. Ũngĩ nake akauga atĩ I have lost a friend, a mentor and a great advisor at the same time. It's sad to believe that he is no more. Nake brother yake aihũirwo nĩ kĩeha na maithori akandĩka na kuga atĩ I can't believe you are no more bro. Till we meet again, shine on your way kaka. Ũũ nake akahinga ndereti ona kuga atĩ MC Muthee Jagathi, just a week before launching your new song, kaba mwena wa Ngai, you are no more. Agekĩra imoji cia kũrĩra. May your soul rest in peace. And may God give your immediate family peace and comfort during this solo time. Tokiuge atĩa, huruka ũhoro MC mwenzangu.